Nĩ tũnyitĩte riboti cia ũnyitani mĩgwate iria irahanĩka, no ti maabitha a borithi maratabania ciĩko ici na gũtirĩ ceceni ona ĩmwe ya borithi ĩhingĩrĩirie arĩa morĩte. Macio nĩmo macokio ma mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa hamwe na rũhonge rũrũ mehokeirwo mĩoyo ya Kenya kuona gĩbarũa kĩao kĩnene nĩ kũgitĩra Akenya na indo ciao gũkũ magĩkinyanagĩria watho. Igũrũ wa ũguo Kanja augĩte ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wa mũndũ kwĩitũrũra, mũndũ abatiĩ gwĩka ũguo na ũigĩrĩrĩki mũnene. Kumana na ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkũmithĩtie ciĩko ici. Mũcirithania mũnene Martha Koome akiuga bũrũri wa Kenya wathagwo na mĩthingi ya watho na gatiba, gũkũ akĩũria honge cia ũgitĩri kũnina ciĩko ici. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ na arĩa marang'ethanĩra na thirikari nenda-inĩ. Ũnyitani mĩgwate ũyũ ũgĩũkĩrĩrwo nĩ kanitha na njĩra nene. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwena-inĩ wake Seneta wa Busia Okiya Omtatah orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Amin Mohamed matige wĩra kuona nĩ maremetwo gũcokia kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate ona thengia wa icoka nditũ na ũgacĩru wothe wa borithi na thirikari. The two are incompetent to hold the offices they occupy and should resign with immediate effect for having miserably failed in their mandates of protecting Kenyans. Igũrũ wa ũguo Omtata na ũrĩa nĩwe warĩ mũndũ wa mũico kuonekana Gideon Kibet mbere ya Kibet anyitĩtwo mĩgwate, mwanake ũrĩa kũrerĩkana nĩwe ũrathondeka mbica cia cartoon kana tũgereki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũgereki tũrĩa tũrakuruhanio na amwe a atongoria bũrũri-inĩ. Omtata augĩte mũthĩ wa Jumaine marĩ na Kibet wabici-inĩ yake. Ona gũtuĩka nja wa wabici, ngari ĩno mũthemba wa Subaru yarũgamĩtio haha kuma Kibet aingĩra wabici na yacokire gũthiĩ Kibet auma wabici-inĩ. It stayed at that location without incident and left shortly after Mr. Kibet had left. Omtata orĩtie thirikari kũrekereria andũ ethĩ arĩa kũringana nake marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi, gũkũ akiuga kũnyitwo mĩgwate gwa Kibet no njĩra ya kũhahithia arũmĩrĩri ake nĩguo gũcarĩkia mĩto yake mbĩtĩka-inĩ ya gĩthurano mwaka wa 2027. And I'm concerned about that the security of people who are associating with me is not guaranteed. I'm not a criminal. I've only said that I want to kick Mr. Ruto out of office. Nake seneta wa Nandi Samson Cherargei augĩte okorwo ti borithi maranyitana mĩgwate marĩ na ũtaaramu, hinya na ũhoti wa gũtarĩria nũ ũranyita andũ mĩgwate na mamaikie ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga oa Wambui.